Nale mwe agithoma ni mundu mwega muno ni aturoraga na njira nene makiria niguo ni customer wake. Wow, thank you. Ni thank you ndikumũnyitirira wira wake Ngai akurathime. Asante. Twina mwanake umuthi thiini wa wira ni wira na ni ukimenyaga tugire gutire kurora wa karamu wa guthi kwandikwa white collar job tutige gucagura wira na nigetha maundu mothe magire. Umuthi twina Samuel Maina Gaceru na akoragwo kiendia matunda haha haitu thi twakiuga atiriri mundu ambagiriria na kwao muci na nigetha tukorwo hihi tukigaciria biashara yake na akiakorwo hihi agikwira atiriri ambiriirie ha ati witagwo atia Tago na ciaria kwa makiri hojo ri Gaceru na Grace Wajiko. Grace bari ku Kandara mari ku Kandara. Nduki mageithio Da mageithia muno mageithika mari horia mari. Niguo wa ciarirwo mwe Gaceru no na ciarirwo ku na mwacirirwo muri ciana cigana. Tuciarirwo twi ciana 5. Ni my brothers age na Gena. Agena. Na tuciarirwo ku Kandara. Muri brothers itheri. Mutie kairitu. Tiritu. Ni nyu murare hairitu. Iritu ni tukurehe riu. Niguo. Hihi ugikura ri Gaceru ri no nyende kumenya atiriri. Wakorire muturire uhana atia mwani kuri niki mwekaga mamu wanyu nikiekaga nigetha mukorwo mukiria na mukinywa na mugithoma. My mother ari mwarimu. Wow. Ku ndathomagia ndathomagira primary. So riu nake baba ari mu biashara. Oguo na makendereirio ku. Na ukristiano. Na ukristiano. Wakorire wi na kiremba. Aciria kwa no akurino. No akurino. My mother ni watai mukurima ni mukurino. Na my mother no watai mukurino. Nigo. Baba nyokaga wiro arutaga wiro uriko. Wa biashara. Wa biashara. Endagia ki? Ne thia kagire itaro na gukumena rodua agoka kendia ku Nairobi oguo coka etiga biashara wiwa gicoka gicagi akagura ki akagura itaro cia kuhuga bebe jingi okakendia guku aruta rodua niguo hihi ugikura wendaga gatuika ki Gaceru ngithoma ni nderiragirie muno wira wa jeshi nderiragirie muno gatuika jeshi no nda ikeshukuru ngioka ndoka guku ngigire maundu ma biashara ngire maundu ma biashara by the way ni kuri mujeci mukurino mujeci ndire ndacemania nake no ni ndamisa goro ucio ona konde biuko nyene ya kungithie yo gatwika wa mbere iki getumire ugateaniria gutwika mujeci tondu ndiarikire cukuru wega so ndatigire class form 3 form 3 ukigwa ndukwenda guthoma na niguo mwana wa mwarimu akoragwo mu strict riu na ngiuka ngigika guku ngigira maundu ma biashara woka Nairobi kwao Nairobi heba mukuru wa ruta wira wa matunda me wanyonirie wira ucio na ambire kuhe wira nyandika gwa kahinda ngicoka ngeja kuruta wira wako we ni uratirie rugano na ihenya we ndenda uhe rugano rwa kuma gicagi kuma niki giatumire ume niki giatumire uretige na cukuru niki wokire kwa mama wanyu muonanire kuno wakwire ndenda uhe rugano ruru wothe ndatiga cukuru ndatigire form 3 my father very harsh so ndigithire gicagi ndorire ngioka guku Nairobi ngiaringirwo takire ni ngiahurire muno ndoka guku na coka kumenya ndi guku nyanjitie nginya mabiondu ma biashara ndiganite na cukuru wambire kuhurira mama wanyu kana wokire Nairobi ate hindio gutari ni ndokaga so na ni ndoka ndi secondary ndokaga ndoka twahinga cukuru gugu ni ndoi so ndo mashukuru ndoke njukite na guku mama wanyu ndakuririe uroka gwika atia agicoka kuria ni thukuru ndigite ri ni endire kunjokia ngimwira ndikwenda guthoma ri niki getumire ubende thukuru no uguo no unini kone ndigigitiga ndungitiga acha haya wokire mukembereria biashara ya matunda yokire keja kwira kwendagia matunda gwa kahinda tukiendagia nake muno gicoka ru ngeja kuiga wako ngathie ngendia ndambie kwendia ngendagia ipogorori uguo ciakwa gicoka ru ngeja kwendia mama twendagia magutinangia kwendia kwa anko yaku no nyende kumenya top shoke hari anko yaku mwagira matunda kumururagia kuwe athiaga na ku nikimwe ayendagia matunda kwa wingi tondu ni ahotaga kwendia nginya rori ngima mwagira bus station so aoka tuitira atuitaga maingi akenderia nginya andu akwendia maria mangi aoka tuitira tugatemengagira andu ni hawonire riu ni mbeca wa savire ka niki giathire na mbere
riu we ni support muno uhoro wigie menderia yakwa kinyoni no njikaga wira wakwa na ni support na nyitirire tondu wa twathithanagia uguo na kanju so ni ani supportaga riu tondu nake ni wikaine muno muthenya uria wambirie gutua kuiga wira waku niki kiathire na mbere ria ndaigire wira ndambia ngigia na kanju ngiamba kunyitwo ngamwita akandeithia hario uguo ngicoka ngiona anga ni wira mwega tondu ndahota kwirugamirira riu ngithi ungi ngiigua ndaiganira wahotire kwirugamirira atia ndahotire kwirugamirira tondu ndendia matunda macio ri ngona nda save kindu na ndikire hindu ndikire na family ngona family ni iraria ni iranywa ciana ni irathoma uguo riu ngianjia gukena muturire ucio na ngiona ucio niguo wahotire kwirugamirira wari na mbeca wasavite mbeca cia muigana wa mbeca cigana nigetha riu wambiririe wira waku ona ti nyingi tondu matiakibatara mbeca icio nyingi no iria ndacivite ni kuma ngiri 20 ngiona ni njega cikundugamirira icio ti nyingi muno ni nyingi ciahotaga kundu mundu arenda kwambiriria wira wa matunda ri angiambiriria naki na mbeca cigana mundu murimi munini murimi uti mbeca tangĩambia nacio tondu tariu hindi yo ndakora ndagie indo ta ipu cotton mutogura ka jackpot getwa ka jackpot tukagura mana mataratu kena kare corona ipu igana ria 20 so ni gukwa magana mataratu ndi ugidi 10 uguo wow nona riu wagura so unacingicia mana mataratu nona ni ndahota kuroka nacio mucio magana mataratu na ngendia ngacokera mangi uguo ngona ndi tukothoni giri kana ithatu kana inya uguo wow so guti mbeca tangĩambia nacio hindi yo wambagire ururagia ndi kururia kana kurugama kure gikomba kuma nyumba-inĩ mucio na manguo njeru kwa iratu nguo Kameme koguo gutire wira utangiambia aca mundu akiambiriria ri abataire kurora matunda mariku riu kuri kurigana mayo ngenda kwendia tau kuri ona tau ko twendagia ni kuona kuri andu mendagia marigu tau ni nyendagia mothe matukanite nyendagia customers ni tondu kiria mundu akwenda ni mundu kanjira akore kwenda marigu kwenda mananathi kwenda mababai uguo kio kwenda so na customer mukakanja ni ndiendaga marigu ndiendaga giki kiu wendaga nikio ngukuhe tondu ndire indo ciothe tondu nake ukiuka we utari ya marigu nake enda marigu hari ungirenda mananathi uguo hari ndemenda melon niguo kiria kwenda muthenya waku ukoragwo hana atia muthenya wakwa ni ukoragwo mwega muno tondu ni wa mbere wira ucio ndutaga ndiwendete na ni ungenagia na gutiri kindu kiega ta kuruta wira wendete true na uraukenera so ni ndiukenagira muno niguo kiroko giaku kana muthenya mugima ukiraga mitaratara yaku ya muthenya ikoragwo ihana atia ukiraga thaa cigana ugathiko tene njukagira kiroko ngoka gukutana kindu thaa imwe kana thinacara na nuthu ngathie thoko ngagura matunda macio mothe ndaikia mathaa ma thaa 3 thaa 4 riu ngacoka magekirwo migotani makambata riu na guku magagukora makangora challenges cia wira waku ni iriku challenges ni riu ni kihinda guthia rigi ukaheha gukoira mirire gakorwo ithi haya mienderi-ini bado tutitwetikirie gukuheo marũa uguo so no ni tuhotaga gutwarira customer customer hari ari o mundu angienda na angijitia kana na namba ciake cia thimu akahurira ngamutwarira hau ari no ukumutwarira ngumuthondeka athire kwenda kina na kina thondeke ndera nigetha wamue kwenderia matunda haha ri haha ituthiri niki giatumire wambiririe niki giatumire ucagure hau ndacagurite na waumite ku ngiuka hondoka ngendia ipusi thaa 7 rugo hakona iri thaa 7 lunch time tu ngacoka ngathie ngicoka ngiona riu to ipu no wakurehire na haha oguo ndambite kwenderia na university twathioni muno kanjuru ngiuka na haka mwana aka ugefira ngori ngaba kumerera mundu ahotaga atia kundiru na kanju nyuko tondu no andu tawe makunyita magakunyita mukwaria muiguana muiguithania mukaiguithania no mundu ni mukwaria kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa ni ngai akindeithia wira ucio ndiurute uguo ndurutite ri ni hoyaga ndi muhoyaga tariu tu guthie thoko ngenda gwacoka thoko nyendagirie thoko thiini wega wa thoko niki wega wa thoko tondu ni ngwendia matunda kwa wingi na ndanakorwo ndi thoko ona thoko no nyendetie arafu ukiuma niki ni guthia na tau nduta indo ndauka ngendia mananathi na mathia uri makaga uguo
ngicoka ngiona kenji kari o kumenyere o ndamenyerire na wenda gucoka thoko ha tari ta marigiti na ni njuga no njiganire ku bado to ndiki no kugura indo koguo ni ubanga ugacoka ni cie gicoka ku auga mundu ukiambiriria wira wa matunda no wambiririe na mbeca iria ciothe gutiri mbeca utangĩambia nacio iria wĩ nacio provided ũtue nĩ wĩra tondũ kũringana matunda marĩa ũkũgũra no wambie na manini ũthiĩ wongereire ũguo wona mbeca ũthiĩ wongereire wĩra nginya rĩu gũkinyie kiwango kĩrĩa ũkwenda. Mistake ĩrĩa nene mũndũ ekaga ya thĩinĩ wa biacara ya matunda nĩ ĩrĩkũ? Rĩu matunda mekaga ũguo matunda nĩ mabataraga wa first ũtheru kerĩ freshness ya matunda nĩ nabatarania mũno na nĩkĩo wonaga nĩ hinya mũno thaa kenda ũgũre na matunda tondũ nyendaga kĩndũ ndĩrendia igathira rũciũ ngaroka ngagũra kĩndũ fresh no ndiendaga wĩra ingĩruta atĩ njigage matunda atĩ nĩ stock matunda matirĩ stock ti cuma matirĩ stock matiendaga stock ti cuma nĩ mũthenya no mũthĩ no mũthenya ũka make sure nĩ ũrathiĩ thoko ũkagũra kĩndũ fresh maga gũthira wĩkaga atĩa nĩ kiwango kĩrĩa njũĩ atĩ gĩkĩ no nginya gĩthire mundu ahotaga atia ta riu ni uri customer ciaku iria no nginya ciuke gukieka na kure mundu ahotaga atia ku attract customers? Attraction ya customer wa mbere ri language ĩbata mũno kwarĩria customer wega keri attraction yo ndakura ya kindu kĩa mbere theru ningĩ nĩ gũtũma customer moke na magwĩtĩkie haya freshness yo ndakura ya matunda na bread nĩ attract customer ago kakamenya matunda maya ti marĩa ndĩronete nĩ mangĩ haya fresh maya nĩ mathaa ici so na ũkendia matunda mega na mena ta gũkorwo ta manathi ũkamake sure nĩ wendia manathi maya meru ti manathi marũrũ mundu amenyaga atĩ kana nĩ gũthiĩ ũthiaga ũgathiĩ na mbere na kũmenya o rĩo ta rĩu inanathi nĩ gũkora rĩrĩa ti rĩega kana meroni ĩno nĩ njĩru ũguo na ti ndeme so nĩ njikaĩte namo nĩ ngũmenya ni ukumenya ndona nginde maringaringa ngagwĩka kwĩra rĩu nĩ rĩega koguo no ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wa biacara yaku ũthiaga ũmenyerete nĩguo wa customer ciaku wacirutire kũ nĩ gũthiĩ wathire wabici ũkĩmetaga wamarutire kũ nĩgetha mokage hau tondũ ti wabici ũgĩkoragwo nayo ti hoteli ũkoragwo nayo no ngoraga andũ marũgamĩte hau rĩu mekaga mathiaga mamenyerete ona kwĩ moimaga hanene magoka mamenyete mundu amenya harĩa nĩ hakwa matunda thaa ciakwa nĩ moĩ thaa iria njukaga so nĩ megũka kana ũgaona ingĩkora mũndũ akinyire mbere njeterera nĩ me mathaa marĩa makĩtũndiraga nao nginya mathaa ma nginya thaa 10 ũguo so nĩ moĩ na nĩ mathiaga mongererekete kũringana na ũrĩa mũndũ athiaga arĩa matunda nĩ mega agoka na customer ũngĩ ona makandehera magakũrehera muthenya mwega rĩrĩa ũrĩ ũthũkũmĩte ũkoragwo na haha tu matunda muthenya ũrĩa ũthũkũmĩte wega rĩ ũkoragwo ũthũkũmĩte mbeca cigana? Rĩu rafrĩ ndũngĩhota kuga directly nĩ cigana tondũ wa mbere tũtigakũite njogu ndagakũrũmbĩrĩre njogu atakũrũmbĩrĩra na wĩna gathirĩ nĩ ahũre mũtego na nĩ gũthiaga no mũndũ ndeyagagiria kĩ bata thĩinĩ wa wonjoria rĩ ũngĩona wĩra wahota kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na family yaku ĩkarĩa na ĩkanyua it's okay na kaiganĩra kiuona koguo bata nĩ ciana ciaku irie hau niho mũrĩaga na ithome na ithome matunda mau nĩmo mũrĩaga na mũkarĩa na mũkanyua na mũgathoma na mũkarehe nyũmba nĩ twakĩmenya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Samuel Maina Gacerũ ũrĩa wendagia matunda na ũrakĩigua maũndũ ũrĩa barathiĩ na mbere koguo we nĩwe ũngiuga gũtirĩ wĩra kwĩna wĩra hihi no warĩrie andũ arĩa marauga gũtirĩ wĩra andũ marauga gũtirĩ wĩra Gacerũ wĩra wĩkuo nĩ mũingĩ mũno tondũ tarĩu wa mbere wona tarĩu gĩthurano nĩ ndakĩrĩria haya nĩ njokete ngona ngeteithia mwanake ũngĩ nake kana thayũ na andũ ohagĩra andũ na hĩndĩ ciothe ũikaragia ũkenete thĩinĩ wa studio tũkĩrĩkanĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gacerũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndĩrenda warĩrie mũndũ ũmwe mũndũ ũrauga gũtirĩ wĩra na mũndũ ũkuĩte ngoro arabu tũkĩrĩkĩrĩrio twĩre atĩrĩrĩ ũtwaraga matunda kũ na kũ na mũndũ angĩkuona atĩa tondũ nĩ ũtwaraga nginya wabici rĩu nginya njugire mũndũ ndabatiĩ gũkua ngoro mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra mũnini bata nĩ ũrakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo
so no nyumiririe mundu ungikorwo agikua ngoro ni undu wa biacara ni ups and downs yayo. Yes. So na yenda ukeyumiriria nayo tu. Ona kwamba ta koira kwara ugu ukeyumiriria nayo kamenya hindi ukwagira ni kwega haya hindi gwathuka ukomiriria tondu wega no uguka muthenya ndukia ta uri ungi niguo. So no nyumiririe mundu ayumiririe niguo ndakahinge biacara o miririe mundu angikuona atia na hini utwaraga matunda ofici-ini tarugo within Nairobi town kundu guothe mundu angienda matunda gutiri handu itangi gutwara matunda tondu kiri wika ndina andu tuteithanagia nao niguo. So no namba huragirwo ngatwarira mundu hari ari ukanjira kiria ukwenda tondu andu aingi ni matuikire busy. So mundu nere magone kuma hari ari ringi ndu wa wira ngagutwarirwo hau ri mundu andu ni matigire kuria matunda ni undu wa busy mena mbeca no matigire mathaa macio ri busy riu ni ani tondu nani ndiho ni undu wa wira ucio ri gukureherwo hau ri. Namba ya thimu ni iriku? Namba ya thimu ni 0728 933 125 0728 933 125 niguo. Ndukimageithie na wiru ndugeithie mutumia waku. Ndamageithia na ndageithia mutumia wakwa na cia